no mugikuyu uga gwika mahitia ti uru ni gwika atia ningio mugikuyu akauga ndagacokia kana harege kiri atia mugikuyu ucio akauga ngitahika ndariaga ki inywe ni mukuria matahiko no mwitekere Kasongo ringi no muhenie ringi thina twi naguo munene muno ithui ta nyumba ni ati mundu uyu ma atumenete aranyarira nyumba ino itu andu aitu othe ara maragio guo turaria borithi aria nene ni amabutire wira gwa KRA ni abutire andu wira andu aitu ari othe mena contract akauga matikarihwo nyumba cia andu aitu Nairobi akamomora ciana citu akoraga atutindikite aratuhura riu nginya bara ya mwiri kanitha-ini inde mutirondiro ya atuhurite thaya na mwene kubanga horo ucio ndekaire tuga guku kwanyu ni mukoi getagwo atia ni moe kairetu kau ni kothwire anene muno ya ruriri niko karahuthirwo ni Ruto kunyarira kanitha wa Mwathani karahuthirwo ni Ruto kunyarira atongoria ruriri karahuthirwo ni Ruto kunyarira ruriri muthenya uria ungi kabangite nyutu na munyoro moragwo uthaya arabangite majurage ati nigetha ruriri rutigwo rutari na mutongoria nake Ngai ararega riu ndimwire wira uria mukaruta munene muno tukaingata Kasongo ni kuingata kunyariria ruriri niguo kaire tukani mwa kaingata na cigana na cigana ndiraigua kana twanyakaga ati kana twatia nega tutangite muno niko karahuthirwo ni Ruto gakaheo mbeca kanyarire ruriri kanyarire kanitha wa Mwathani na mundu ni kindu kioru tugaga twamuthura ni akugaruruka na nwe oragete ciana citu kiamba agacina kanitha-ini katiguo tukimwohera tugiciria ni agarurukire kumbe ndangigaruruka ndangicenjia aingira arabarora ciana cia Gen Z riu aturumirire kanitha-ini orage atimia na ciana thiini wa kanitha wa Mwathani uri oragire andu kanitha-ini wa Kiamba mutino uria munene ni ati anyitite muiretu wa Murang'a niwe arahuthira kuraga andu na kunina andu kanitha-ini na kunyarira ruriri ni mwamenya muthuri ucio etagwo atia mwirai hai cousin leo si mumeona Fred Matiang'i wacha niambie watu ya nyumbani lazima huyu Kasongo aende nyumbani si ndio lazima aende si ndio vile tumekubaliana mimi niko hapo Rigiji tuko na Matiang'i tuko na Kalonzo tuko na Martha Karua tuko na JB Muturi tumesikizana tutatoa mtu mmoja wa kupambana na Kasongo Harambee na hapa tumesikizana Dr. Matiang'i kama watu ya mlima hii kura yetu yote tutaweka kikapu hatutagawa si ndio tukisikizana ni huyu Matiang'i tutampatia kura zetu nionyesha kwa mkono kama tumekubaliana namna hiyo tukikubaliana ni Kalonzo Musyoka tutampatia kura zetu nionyesha kwa mkono tukisikizana ni Martha Wangari Karua tutampatia kura na kama ni Rigiji kwanza mimi wakinipatia nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa Harambee wangapi wanasema Kasongo ni one time mwanake wetagwo Munyoro ni mumui gitungati kia ruriri mwanake uregete kwendia nyumba itu ate Kasongo arabanga anengere Sabina Chege mbeca ate oke apige Munyoro ni mugwetekera ucio Sabina ri ni mukunyaniri wa rwe auma kou mathiko-ini ora erwo ni andu akegumo we ni wotwendagia kwa Ruto we katiguo na ndaragia riu agoka guku ati anengerwo mbeca ni Ruto ati oke mumuthure no mwitikire ati na UDA no mwitikire ni musaliti si musaliti aende asiende Harambee mnataka msalimiwe na Dr. Matiang'i haya mwambie hi cousin
Mheshimiwa Dr. Matiang'i, wapi microphone hapo? Aya, watu wa Muthiti, hamjambo? Hamjambo tena? Muthiti mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Harambee! Vile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya, vile amewaambia, hayo maneno amezungumza ndiyo maneno yetu sisi zote. Tunataka kuungana tusaidie nchi yetu ya Kenya. Mnataka tuungane? Mumefurahi vile tunafanyiwa na serikali hii? Tumekubaliana kwamba tuende mbele tukiwa pamoja. Ninajua kwa sababu nyinyi mnaelewa, mimi nilikuwa katika Wizara ya Elimu. Watoto wetu wanasumbuka saa hii kwa sababu hawa jamaa wameharibu elimu ya watoto wetu. Ama namna gani? Wameharibu usalama wa watoto wetu na usalama wa nchi yetu hawa wangwana. Ndipo sisi tumekubaliana kwamba tutaungana pamoja, tufanye kila tutakaloweza kufanya vile Mungu atatusaidia tukomboe nchi yetu. Tumekuja hapa leo Kigumo kusema pole kwa ndugu yetu Jamle Kamau kwa kupoteza mama yake na kupita hapa kusalimiana na nyinyi wananchi. Na nina furaha kwa sababu mmesema mtatuunga mkono kwa safari hii ya kujaribu kuweka sisi wote Kenya pamoja, kwa sababu nyinyi na sisi tuko katika timu moja ya Harambee! Mungu na awabariki, asante sana, na ninamshukuru ndugu yangu Rigathi Gachagua kwa mipango hii yote ameweka, na vile tuko pamoja. Safari hii tutaenda sisi wote pamoja, tuhakikishe kwamba Kenya tumesimama imara tukiwa kitu kimoja. Asante sana. Asante sana. Niko hapa na kijana wangu ambaye namheshimu sana, nampenda kwa kusimama na jamii na kusimama na watu ya Kigumo. Huyu kijana mtamshikilia? Mwanake yako jiterero. Ne jaba kati jaba. Nege tugati katike tugati. Wacha asalimie watu Mheshimiwa Munyoro. Asante sana. Harambee! Harambee! Muthiti ni nyua. Na tutiuma riboti. Mwete kirao kabo kurio nege tugati. Tajirai atiriri. Ni mweherete ka turi haha. Turi haha na gitugati. Ni muririkana gatwe haha tureheire mbeca harambee. Deputy President. Magicoka makimuingata. Mbeca icio maraneo ni mugwitikira kuria nigetha muke muingate ringi kana ni mbeca mukuria. Ngai ndimwire ithuĩ tuciraga rimwe tũrũgamĩte haha na Ruto arehetwo nĩ mũthuri ũyũ agĩthiĩ akĩgarũrũka Rigathi akĩmũingata. Rĩu ona mangĩtinda gũkũ makĩina ithuĩ nĩ twarĩkanirie nao. Kasongo tuende asubuhi ũcio nĩ twarĩkanirie nake. Wa kerĩ ithuĩ tũrarũgama na mũthuri ũyũ na metĩkĩra kũmũnengera gĩtĩ. Nĩ tũramũhe gĩtĩ gĩa president ka tũtiramũhe? Nĩ gĩtungati ka ti gĩtungati? Ndĩmũrie tondũ nĩ mũrerirwo mũtware ciana itarĩ na uniform rĩ, nĩ mũracicwarire? Githĩ mũtirerirwo mũtikare bithi? Mũndũ ũcio atũhenirie agĩtũhenia, rĩu nĩ twamũmenyire. Mimi nataka kusema hivi, tumedanganywa, tumefika mwisho. Na William Ruto asifikirie atakuja tena hapa kutudanganya ndio tumpatie kura. Kura yake hapa kwa mlima imeisha. Na hao watu wanatuma hapa walete hiyo pesa wananchi wakule. Hiyo sio pesa yake. Hakuna pesa ameweka State House, hiyo ni ile pesa tunalipa kodi, anawaletea hapa tukule, hiyo ni pesa yetu. Githitiguo ni yako turagira ciana na tucokete muthure. Ni yako ya bũrũri wothe na tucokete muthure. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi. Ni atũragĩire ciana kana ndatũragĩire? Ni muuaji si muuaji? Lekai ndĩmwĩre sisi tunasimama na Rigiji na lazima tufukuze Kasongo. Kabla aende hiyo Singapore anasema tunampeleka Sigoi. Tukamũinũkia. Sigoi ni arathiĩ. Tukamwĩkĩra matatũ tumwĩre bye bye. Tukamwĩra atĩa? Kanyonia imũkĩra Ruto bye. Ni akinya Naivasha, ni Naikuru, kwa heri ya kuonana. Sisi tunasema ni harambee. Harambee. Asanteni sana. Andũ a Mũrang'a nĩ njoketie ngatho nĩ kura ĩmwe mwaikirie ya bata. Kura ĩmwe mwaikirie andũ a Mũrang'a ya bata ya mwanake mũtongoria gĩtungati ũtangĩendia rũrĩrĩ, seneta wa Mũrang'a Joe. Nĩguo
Mũthithi oĩ na mũrũmĩtie andũ aitũ atĩ mũrauga atĩa gũkũ, atĩ mũrauga atĩa. Your Excellency, haha nĩho mũciĩ haitũ, nĩ haha kĩanda. Ta rĩu na njamba ĩno ĩtagwo njogu ĩno na nĩ twakena tondũ tũthiaga na His Excellency matũra marĩa mangĩ makaiga one. Rĩu no twende kũmenya one gũkũ mũciĩ mũrauga atĩa, gũkũ mũciĩ mũrauga atĩa. William Ruto nĩ oragĩte ciana citũ kando oragĩte na kamũtangĩke mugĩra mbu kwenda njikare na njamba ĩno, njikare ndaneirwo milioni no ndakana rũrĩrĩ na mbeũ cia Kenya cia ũici kĩrũga njamba ĩrĩkũ. Nĩ mũĩ kĩama kĩa njamba ĩno gĩtagwo atĩa, gĩtagwo atĩa. Nĩ andũ aigana DCP nĩ tuone. Rĩu ndĩmwĩre andũ aitũ, mũndũ wĩtagwo William Ruto twamenyire aumagwo nĩ maheni ta gĩthũku. Githĩ mũtiũrĩa gĩthũku kiumaga mũndũ agakorwo kinya gũkũ mũgongo kinya mwĩrĩ wothe nĩ gĩthũku. Ũguo nĩguo aumagwo nĩ gĩthũku, na nĩkĩo mũndũ ũcio atũhenirie agĩcoka agĩthiĩ akĩingata ũrĩa wamũrehire gũkũ kĩrĩma-inĩ tũkĩmona kura, na ũcio nĩ Rigathi wao. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kũingata njamba itũ William Ruto tunataka tumwambie, kwa sababu huenda asielewe lugha yetu hii, tumwambie kwamba hapa Mũthithi hao watu wa Kegumo, watu wa Murang'a, watu wa Mlimani wameshakutambua kwamba wewe ni mongo usiye na aibu, usiye na adabu, na wanajua kwamba wewe ni mwizi kabisa, na kwamba wewe ni muuaji, na kwamba wao watakupeleka nyumbani moja kwa moja uende ukaishi huko, kwa sababu wewe ni mtu mbaya sana. Na tunasema kwamba hata kama unataka kupiga watu, lakini kuja kanisani kupiga kina mama, tunataka kukuambia tulijua ulitaka kuua Rigiji. Ukijaribu uwe Rigiji ama umjeruhi, hakutakuwa na Kenya tena. Nĩ andũ aigana marera Ruto gũthaka na Rigiji nĩ gũthaka na bũrũri wa Kenya. Nĩ andũ aigana marera Ruto. Hawa watu wanakuambia kugusa Rigiji si kugusa mlima peke yake, bali ni kugusa Kenya nzima kwa jumla, na wewe utakuwa umeharibu nchi. Kwa hivyo tunataka tumwambie, tunasikia kwamba yeye hata anapiga bibi, tumwambie heshimu wanawake na watoto. Tunaelewana? Na mwetekera mũndũ ũrathiĩ kũhũra kanitha-inĩ na tia gazi ahũraga ciana na atumia, mũndũ ũcio nĩ mũru kana ti mũru? Mũtige mugĩre mbugĩkĩ, mũtimugĩre mbugĩkĩ. Asanteni sana. Nĩ mũgetekera arĩ tũkerore njamba ĩno tũgere. Andũ a Mũthithi nĩ mũgathikĩrĩria ũrĩa tũkerwo nĩ mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua. Nĩ mũkagera harĩa agatwĩra tũgere. Nĩ andũ aigana megwĩtĩkĩra Rigiji atwĩraga tũgwĩka. Andũ a Mũthithi mũrathimwo mũno. Your Excellency, haha nĩho maitũ atũraga agũraga marigũ, nake baba agũraga ngũkũ haha. Rĩu ndeciragia Ruto atĩ tondũ nĩendagia ngũkũ onake tene atĩ nĩ mũndũ gũkorwo na gĩtĩo. Kumbe nĩ mũndũ nĩ kĩmaramari. Kiugĩra ibu ya mũico. Andũ a Mũthithi Ngai amũrathime. Tũgũkĩte gũtwara Jamlik ahurũkie mamu wao. Asanteni sana. Bwana Yesu abariki. Thank you. Tuko na mgeni kutoka Kisii, Senator wa Kisii County Richard Onyonka. Mkaribisha na makofi. Harambee! Sisi tumekuja kwa matanga kwa kina Jamlek. Mheshimiwa, tumekuwa received na mzee Gachagua vizuri. Ujumbe moja tu, Kenya iko na shida kwa sababu ya mtu moja. Huyo mtu anaitwa William Ruto. Sasa sisi tumekuja kuona kimacho. Tumeona nyinyi mko timamu, Kisii tuko timamu, Western tuko timamu,
Ukambani tuko tumamu, hata Mombasa tuko timamu. Harambee! Harambee! God bless you all. Thank you. Tuko na mheshimiwa wa Iyala, Mheshimiwa Kanini Kega. Uguo niguo mumirete guku muthithi na riu tone muthenya wakwa wa mbere wa kurugama mbere ya gitungati Rigiji na kuga harambee. Ndirenda mungaribishe biu ate ndauga harambee muge one time harambee. Wacha hiyo, bado haijafika hiyo kiwango. Wacha tuanze tena. Harambee! Aende ama asiende? Nidona nimwetekereta vio. Your Excellency Rigiji, ndirenda gukwira kuma muthenya wa iyo ndiria turacemanirie na Mheshimiwa Rigiji na ranjikira ngo Mayangai mweri 10 mweri wa kanana mwaka uyu ungi ukite mundu ucio agakorwo ainukite kiroko thinacara niguo kana tiguo nimugwitikira uguo ona nimugwitikira His Excellency Rigathi wa Gachagua maikare keheri-ini na Uhuru wa Kenyatta nigetha tutwarithie rurire ruitu na njiremwe nyoniai na guoko uguo nie ndikwenda gukeria Your Excellency tiganiwe and I want to tell you in front of these people riria ni ndagoithirio kuria Kieni ni ndathire ngihoya gite kia Iyala na kwari kuritu muno tondu andu matiendaga kunyona ona manjetaga kanini koru no uyu gitungati uyu akira ambunge akirima mahe kanini kega giti kia Iyala na muthenya uyu ndi haha tondu His Excellency Rigathi wa Gachagua ni arugamire na kanini kega gituika mubunge uguo ni wega kana ti wega ni mugwetekera kumunyitirira nyonia iria mucoro muko munyitirira thengio muno na Ngai amwike wega. Asante. Niko na wamama wetu hapa wanataka kiti ya women rep, si iko vacant? Yule mnafukuza mfukuzi. Haya, unasema jina na kiti unataka. Andũ a Mũthithi harambee. He njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na niĩ ndĩ wa gũkũ Kĩgumo constituency Kĩnyona ward. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ tũrehire gĩtungati gitũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ndĩmũhoya atumia nĩngũrora Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ta iria rĩriko mũmenye gũkũ Kĩgumo gũkũ nĩ kuokĩte kuguranira umwe witu na muthenya wa Sunday we ahetũkĩte niwe wamũthiganagĩra kũrĩa kũragwo nĩ mũgwĩtĩkĩra atumia mwana witu one ũru ndĩramũhoya atĩrĩ na gĩtĩo andũ a Kĩgumo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩendagia rũrĩrĩ niĩ ndahũrĩirwo haha Gakare na nyanake iria ciahũrire nocio ciahũrĩte Mheshimiwa Rigathi kũrĩa Nyĩrĩ ndamũthaitha tũnyitĩrĩre Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na kĩama gĩake
na kuria gutwira tuthie ku niguo tuguthie no ndimurie na gitio kinene muno atumia aria marendia ruriri no mwende gutwarana nao ni mukweheria gite kia mama county 2027 Muheris Muthoni wa Mbugua thengio ni ndamweha ndenyihitie mwetekere kuria ngwerwo ni mheshimiwa Rigathi tuthie tugathie twi hamwe hau ni wega Ngai witu amurathime mwathie matura tuge tucokie riri wa Murang'a na Liz Muthoni wa Mbugua asanteni sana. Haya, tuko na huyu mama anaitwa Plagia, naye anataka kiti cha women rep akuwe mama county. Harambe Kasongo ende asiende atembe asitembe aumerie kana takaumerie athi akiomaya kana weke atia ni athi akiomaya akwende kabisa jetagwo Plagia ero shogi na radio ne Plagia mere ne radio ne Plagia no abugi tiga no abugi na ndemo eta ndenyetie muno ndenda wera wa maitu wa county thiini wa Murang'a ero cionge ni Plagia maitu wa county no thank you muno tondu riri turenda atumia agima na turenda tucokie riri ya wabici ya maitu wa county. Asante. Niguo kana tiguo ndauga tucokie riri na nigetha riri tukorwo turi ithuĩ nĩ ithuĩ agũthikĩrĩria the voice of the voiceless. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũrũgamĩrĩra inyuĩ mũtindĩkĩtwo inyuĩ mũhatĩkĩtwo inyuĩ mũtarĩ na mbeca mũhuko mwĩkĩre atongoria ekindĩrĩku. Thank you so much. Ndauga njĩtagwo atĩa? Maitu wa county no. Ati maitu wa county no. Thank you muno Ngai amũrathime. Thank you so much. Next. Jina na kiti tafadhali kwa sababu ya masaa. Arambe jekayo gwendwa Muthithi hamare twajetagwo Ithira Ndung'u our excellency nyumeta haha Kahubu na nikuo ndĩratia gĩtĩ na kĩama kĩa DCP gũkũ nĩkuo twokaga thoko andũ aitũ nĩ tũkũnyitĩra gĩtungati. Harambe. Thank you. Ũyũ no agũtwatha Ngai wa mwamwĩkega na asante. Waithĩra wa Ndung'u kuma Kahubu. Thank you. Haya, mheshimiwa MCA 1 minute. Thank you baba itorigiji ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a kid kĩhonokia gwa Kasongo Arambe DCP skiza ground nimũkũnyitĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua nimũkũnyitĩrĩire wega biũ no he kaũndũ kamwe ngwĩhoya andũ aitũ andũ a gũkũ Mũthithi gũkũ kwanyu kwĩna kunda ngũtũme cigana 4 twanyitĩra andũ a Ngai ĩmwe hikĩte gwitũ ĩciarĩtwo ha Kahubu agathurwo gĩtĩ kĩa mbunge nĩ mwamũmenya ũcio ũngĩ aciarĩtwo gũkũ Kĩgumu gũkũ Kangarĩ akahika Mathĩra nĩ mwamũmenya ũcio ũngĩ ndakĩrĩ wa gũkũ ndĩragĩthiũrũrũka oro ũguo nake ũcio ũngĩ imĩte Kangĩma akahika gũkũ nĩ mwamũmenya 2027 nĩ mũgatũingatĩra othe nĩ mũgatũingatĩra. Thank you. Nyitĩrĩra kĩama kĩa DCP na hau nĩho tũrĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Haya, nitwakiuria andũ a Mũthithi. Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Wangapi wanasema wasaliti wa jamii waende nyumbani? Tuonire thĩna nĩ gũthiĩ hiki na ngari ene nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa rĩu tũrathondeka ngari itũ ya rũrĩrĩ ya gũcaria thirikari na kũgitĩra nyũmba itũ kĩama gitũ gĩtagwo atĩa wacha nione watu ya DCP Harambe nĩ mũkũngaithanĩria nĩ mũrĩoka gũcera wa Mũnyoro mũgoka rĩ karehwo nũ